Ũcio nĩ mũndũ. Yetagwo Felipe Kirai. Kirai. Ĩĩ, kĩa mandathi kana gĩa gwĩthambĩra? Aca, nĩguo agĩtuirwo nĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩkoretwo rĩ kwao. Na ũrĩa agĩtuirwo rĩ, etagwo Kirai. O Kirai nĩ rĩtwa official? Nĩ rĩtwa official. Okay. Sorry, kanua. Kirai rĩ, nĩarega kũhĩngana na watho na njĩra we nene. Ũndũ acokete kuga nĩ wanenehirio ũndũ hatarĩ. Ndeto ya kĩimba. Nĩaugĩte maũndũ nĩ manenehagio ũru. Rĩu arĩ o kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ kanini. Kaũndũ kanini. You see, Felipe Kirai akoragwo kũrĩa kĩeni kĩa rĩrĩ mũno, wĩ kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ, what's that place called, he handũ kũrĩa interior, gataũni kanjagia na G, ĩ nĩ karĩkũ? Kĩeni kĩa east kana kĩa west? Gĩkĩ kĩa mwena ũyũ ũyũ ũyũ. Na gũkũ kĩa wara kana kũ? Yes, rũgongo rũu thĩinĩ. Auma kĩa wara ũgĩtonya na kũu thĩinĩ kũrĩa njũĩ-inĩ rĩrĩ. Yes. Ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatarakwa. Nĩko kau. Gatarakwa. Ĩĩ. Kĩraĩ nĩ wa Gatarakwa. Kĩraĩ rĩ, nĩerĩga kũhithũkĩrwo nĩ mbatuni ya wabandĩ thigari. Tondũ Kĩraĩ nake rĩ, aheo tũbeca twake twa pension rĩ, nĩarutaga kwa rĩruĩ rĩ, nĩagĩtemanirie kabungarũ. Bungarũ nĩ nyũmba ici itakoo ngoroba. Yes. Gũkĩrĩ bungarũ na nĩ kũrĩ mansionette. Mansionette ici cia mebri. Yes. Na matangi na mũndaraca cio ciĩ ngoroba. Rĩu nĩ agĩtemanirie bungarũ, na andũ aingĩ gĩcagi nĩ mendete bungarũ, especially wakũra. You see, wĩna tũmĩaka rĩ, stairs is not your favorite cup of tea. Aca. Yes. Aca, mũndũ endaga kũndũ gũtinda ũkĩambata. Ona mũndũ akĩte mansionette rĩ, he mĩaka ũkinyagia ĩ, ũiguaga ciana igĩkubia kũu igũrũ, ũragia nĩ ame kũu igũrũ. Ningĩ gĩcagi rĩ, ndũragĩaka mburoti-inĩ ya 48. It's true. Wĩna space. Nĩ bungalow nayo nĩ ĩbataraga space. To do a nice bungalow, you need a lot of area. Oh yes, plinth area. Rĩu nĩ agĩtemanirie bungalow. Na nauga borithi nĩ iramena mũno maendeleo make tondũ nĩ maramũhithũkĩire. Nĩkĩ? You see, he watho ũkoragwo wĩhoi in the laws of Kenya, wĩtagwo Emblems, Flag Emblems and Names Act. Yes. Nĩ ũndũ ũheanaga directive cia rĩrĩ, ĩ marũri ma gĩthirikari and what have you, marangi ma bendera, what have you. He ũrĩa mahũthĩkaga. Rĩu kĩraĩ rĩ, daring as he is, tondũ mwanake nĩendaga kũingĩra rũhonge rwa borithi agĩthiĩ recruitment ta inyanya akĩgũaga rĩ, nyũmba yake amĩrĩkia rĩ, aramĩakire marangi copy paste ma police station. Ĩ nake no mũndũ mũmũ. Na aikarangĩte we mĩeri ĩigana ũna unnoticed. Andũ maragwĩtaga gwake kwa ngaba. Ake nyũmba marangi ma birithi. Biũ. Ta gĩceceni gĩa borithi. Nginya barikoni, nginya mũkarara ũrĩa ũkoragwo ũkoragwo wĩ wa yerũ na kĩ. Yerũ na rendi. Yes, wega biũ. Kĩndũ atarandĩkĩte no kĩrĩa Kenya Police, no nĩ andĩkĩte utumishi na agatigĩra hau. No onake kũu nĩ gũthiĩ tuba. Yakĩhithũkĩirwo nĩ thigari. Cia wangu. Land Cruiser ng'ima ciũmbĩte mĩtũma ng'ong'o. Mzee, toka vile uko, toka haraka. Ni nini? Tumesema utoke mbio sana, mzee Kirai. Akiuma. You are under arrest. Utumia marangi ya serikali na serikali na sheria imekataa hiyo maneno. Sasa tunafuatana na wewe mpaka kituo cha polisi. Siendi. Mmekosea wapi mimi? Kujenga nyumba. Kujenga nyumba, mko na wivu mingi. Si serikali iliwajengea nyumba. Msee, marangi ya police station huwezi paka kwa nyumba yako binafsi. Huwezi kuvalishwa, sheria inakataa. Vile huwezi vaa uniform ya polisi, huwezi vaa bendera, huwezi vaa boots za polisi ama jeshi, huwezi kuvalishwa. Hiyo tunaenda kufungulia mashtaka. Kuna mashtaka mimi na njimbu mimi. Na ndigũthiĩ. Ndigũthiĩ kundu. Kwanja hiyo nyumba yangu nikoretwe kinyingatira mikora wega. O mĩkora ndĩragũra guoya. Kuna mtu naimba hapa wanasemanga kwa ngava. Ona nĩ kũratuĩka serious rĩu wahorera. Sasa ni vizuri tuongee, naona hii maneno mnafanya ikuwe kumbwa na ikuwa kumbwa. Sasa kwa sababu rangi yenu ni gani? Hii rangi umeweka kabisa inakaa police post. Na nikitoa hii ya Ngoikoni Nibaki na mbili. Nibaki na mbili, hata hiyo ikubaliki. Niubadilishe rangi yote ya siwezi, hiyo pesa ni mingi. Tena mimi ni ruhusa ya kupaka rangi hii nilipati yangu. Niko micho na nilikuwa naitwa ndani kaniwachila. Yake niko. Nikamwomba ruhusa. Ndogia tũguka twake tũbundithĩtie nginya kũhũrĩra andũ tharuti. Tũgoka tũkahũra tharuti. Maimũrie na kũu nĩgũthũkire. Heria itherũ haha. Heria itherũ haha. Ona nĩgũthũkire. Mũrenda thũkuo bamĩrĩ ng'ima. Nataka saa hii mupigie Matiang'i. Mumwambie ni Kirai. Ule walikuwa na mbamba yake Sorio wakati ya kufungua mlandi ya mangi. Kirai. Abande bwana baka dirisha ameweka kama cell. Irio ciake tũcuma tũrĩa tũhana twa cell. Hebu tuingie ndani tuangalie kama ako na amari. Mbunduki naye sina, wache kufanya maneno ikue kumbwa. Mnapendanga sana kuimbia kesi. Najua mnaenda kwa hakuo. Kirai nake. Bahati njega rĩ, nĩ haragĩire mũndũ warũgama MCA kũu. Araoba kũmũhakĩra nyũmba ĩyo rangi. No aramũhe conditions. No mũhaka ecore na kĩoneki gĩake. Ũguo nĩ kũmũhũthĩra. Endie kĩoneki na nyũmba yake. Rĩu gwake gwĩcore, gwake nĩ billboard ya mũteti ũcio. Tondũ marauga, kaĩ kwa ngaba kũratuĩkire siasa? Nĩ inatuĩkire wabici ya kĩama kana nĩ secretariat? Mheshimiwa ekuo. Ĩ thaa mũgwanja na 39. Kĩrai.